Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma Paulo kuri a Galatia 1:13 nginya 24. Nĩ mũiguĩte ũrĩa ndatũũraga na hau kabere rĩrĩa ndarũmagĩrĩra na kĩo kĩnene ndini ya Ayahudi, ona mũkaigua ũrĩa ndanyariraga kanitha wa Ngai itarĩ na tha, ngĩgeria mũno kũũnina. Ũhoro-inĩ wa kũrũmĩrĩra mĩtugo ya Ayahudi-rĩ, ndarĩ mbere ya Ayahudi aingĩ a rika rĩakwa, na nĩ ndeheanĩte mũno maũndũ-inĩ ma mĩtugo ya ndũire ya maithe maitũ. No rĩrĩ, Ngai nĩathurire na ũndũ wa wega wake ona itarĩ mũciare akĩnjĩta ndĩmũtungatagĩre. Na rĩrĩ, rĩrĩa onire arĩ wega, anguũrĩirie mũriũ nĩguo ngahunjie ũhoro wake kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ndiathire gũtaarwo nĩ mũndũ o wothe, kana ngĩthiĩ Jerusalemu kuonana na arĩa matuĩkĩte atũmwo mbere yakwa. Ndathire Arabia, thutha ũcio ngĩcoka Damaski o rĩngĩ. Thutha wa mĩaka 3 nĩguo ndathire Jerusalemu gũcerera Petro, ngĩikara nake matukũ 15. Atũmwo acio angĩ tũtionanire nao o tiga Jakubu, mũrũ wa nyina na Mwathani. Ũhoro ũyũ ndĩrandĩka nĩ wa ma, Ngai nĩ mũira atĩ ndirahenania. Thutha ũcio nĩ ndacokire ngĩthiĩ Syria na Kilikia, nginyagia hĩndĩ ĩyo andũ a kanitha wa Judea matianjũĩ niĩ mwene. No kũigua maiguaga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa watũũraga atũnyariraga, rĩu nĩ kũhunjia arahunjia ũhoro wa wĩtĩkio, o ũcio endaga kũnina. Nao magakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wakwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. We Mwathani ndongoreria njĩra-inĩ ya ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. We Mwathani ndongoreria njĩra-inĩ ya ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie ũgakĩmenya, nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa gũikara thĩ ona gũkĩra. Ũkoragwo kũũra-inĩ itaranio ciakwa ũrĩ o kũraya, ũthũngũrũraga kũgenda gwakwa ona gũkoma, ũgakĩmenya ikĩro ciakwa ciothe. Icokia. We Mwathani ndongoreria njĩra-inĩ ya ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Amukinya higo ciakwa nĩwe waciũmbire, we nĩwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ mũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo naguo nĩ wa magegania, mawĩko maku mothe nĩ ma magegania mũno. Icokia. We Mwathani ndongoreria njĩra-inĩ ya ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Mahĩndĩ makwa kũhithara matiakũhitharĩire rĩrĩa ndakũmbĩirwo hitho-inĩ, na ngĩramwo na wara mũnene ndĩ o ngũrũĩ ya thĩ. Icokia. We Mwathani ndongoreria njĩra-inĩ ya ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Rwĩmbo rwa Injiri. Mwathani ekuuga ũũ: ndĩmwĩtaga arata tondũ nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa ndĩrutĩte kuma kwĩ awa. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 10:38 nginya 42. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Yesu na arutwo ake magĩthiĩ na njĩra, nĩ matonyire itũũra-inĩ rĩmwe, nake mũtumia ũmwe wetagwo Maritha akĩmanyita ũgeni. Maritha nĩ arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Mariamu, ũrĩa wokire agĩikara thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani gũthikĩrĩria ũrutani wake. No rĩrĩ, Maritha nĩ ũndũ wa kũnogio nĩ wĩra mũingĩ, nĩ athire harĩ Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, kaĩ ũtarona ũrĩa mwarĩ wa maitũ andekereirie wĩra wothe? Mwĩre oke andeithie. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, Maritha, Maritha, we ũrathĩnĩka na ũgetanga na maũndũ maingĩ, no ũndũ ũmwe noguo wĩ wa bata. Mariamu nĩ ethurĩire ũndũ ũrĩa mwega, na ndangĩtunywo.
Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Nĩ ũndũ wa bata mũno kũigua na gũthikĩrĩria Ngai rĩrĩa ekwaria, tondũ Ngai ndaragia matũhũhũ. Mũthure Paul aratarĩria ũrĩa aiguire mũgambo wa Yesu Kristo akĩmwĩta nĩguo agatambie ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Gũcemania gwake na Kristo gũkĩmũcenjeria mũtũrĩre, agĩtiga gũtuĩka mũnyariri wa kanitha na agĩtũmĩra hinya wake wothe na ũũgĩ wa Roho Mũtheru gũkinyĩria andũ a matũũra mwanya mwanya ũhoro wa Yesu Kristo mwambe na mũriũku. Aroiga atĩ ti gũtaarwo kana gũthomithio athomithirio nĩ mũndũ ũrĩa ekũhunjia, no nĩ Ngai wamwĩguũranĩirie. Nĩ athikĩrĩirie Ngai na kumagia hau agĩtuĩka njamba ya wĩtĩkia. Twaigua nake Mariamu wa nyina na Martha aikarĩte harĩ Yesu agĩthikĩrĩria na kinyi ũrĩa Yesu oigaga. Na nĩ ũndũ wa ũguo agĩkorwo ethurĩire handũ harĩa hega. Mũrata wakwa, Yesu arenda ona ithuĩ tũmũigue na tũmũthikĩrĩrie, tondũ nĩ arenda gũtũcenjeria mũtũrĩre na tũtũmĩre gũtambia ngumo yake. Nĩ arenda tũikare hakuhĩ nake harĩa hatarĩ na mĩtangĩko, na nĩguo atũrute ũhoro wa wendo, atũrute ũhoro wa gũtũũra mũtũrĩre mwega wa gũkenia Ngai. Kĩĩre ngoro yaku atĩrĩ, hau nĩho hega, hau nĩho ngwenda. Nĩ tũhoe. Hakuhĩ nawe Mwathani wakwa nĩho ngwenda, nĩguo ndĩonagĩre wega waku mahinda mothe. Ndeithia, ndongoria, nyitĩrĩra, na ndũkareke nyume harĩ we onarĩ. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ.